cia mwanya mwena wa studio ukanyamukira wega muno ndi Embulbul guku ni gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo na tukirika thiini wa ndereti itu ya muthenya wa umuthi yegemainie na thigithigi thuguri-ini wa mucere tukorwo tukinyitanira na amwe a onjoria guku na ni megututariria hihi woni wao ni uriku tukwanjiria na ritwa riaku na ni gukorwo ugitutariria turona thirikari ikiuga ni gukorwo ikiruta mucere bururi kana ku import mucere kuma thi cia nanja hihi woni waku ni uriku? Well, mwirore wa Inoro amaritwa njitagwo Paul Kamau muhuri wa biashara Embulbul na kire ingiuga ni ati thirikari tha iciagire kwanza kwamba guthondeka urimi guku mbere ya kwamba guthie kugira indo cia nanja nigetha ikurie murimi uria wi guku tondu riragira indo nanja ni murimi wa gukwira nina hinya koguo yagire kwamba kurora urimi wa guku inyite murimi imenye uria kumuteithiriria nigetha ona murimi ahote kugia na kindu muhuko-ini. Hihi thuguri wa mucere guku bururi ni ukoretwo hana atia? Thogora wa mucere ni ukoretwo uri iguru muno na ringi ugakora indo ici roima nanja ni iroka ikahura cia guku iguru na warora ukarigwo ni atia tondu indo icio mbere ni irakorwo ina ngarama na cia guku nicio ciagire gukorwo ina raithi koguo ni wagire kwamba kunyita murimi wa guku guoko nigetha onake akahota guteithika na akahota kuona kindu gia kuria na gia gwiteithia. Kindu kiria kiho ni ati thirikari ni yaremerwo ni kunyita arimi a guku mbaru igakorwo wira wa nanja niguo iranyita muno ni mukurika hindi nginya gwatukite thamaki ni ku import kuma China koguo hena thina munene muno matiramenya thina uria urakora murimi na magira guthikiriria murimi nigetha mamenye mathina make na mone mangimuteithia atia handu ha ku import indo nanja tondu import indo nanja ni mbeca uratwara nanja na ndurateithia mundu wa guku. Jina ni Jared Makori Moseti. Mimi ni mfanyabiashara kwa mji huu wa Pool. Na hii swala ya kuimport mchele sioni kama kwangu, kwa maoni yangu inaniingia vizuri, maana tuko na wakulima wanalima mchele hapa, so ningependa serikali ipe kipaumbele wakulima wa Kenya. Ndi muikari wa guku ni ndirona hani ni turahinyiririo tondu ithu ni tungienda indo citu iria cirari muitura ritu kana bururi witu cituike cia gututeithia tondu ni turona he handu turahinyiririo ta arimi na twahinyiririo ta arimi ri ni tungihoya bururi witu na thirikari itu ihote gutunyita guoko tuhote kugia na hinya wa kuruta wira tondu riu ni maratutema moko riria maratuika ni marirutaga indo kuma bururi wa nja ukareho bururi wa Kenya na uroka na bei ya iguru na ithu tutarimi ni turenda kunyitwo guoko ni bururi ni turenda kunyitwo guoko ni mutongoria witu ni tungimwihoya tu na gitio kinene tutikaria guku tutarimi mutuike agutuigwa na kuigwa makaya maitu na kumenya bururi uyu ni witu na guku ni gwitu na kiria murathi kugira kuu njari ni turarima na twina ki. Muroreri wakwa ucio niguo uge wa aikari a Embulbul na ni ndina maundu maingi ma kuongerera gucokia mwaro mwena wa studio na hadioni ha Inoro TV kuma Embulbul Kajiado ya Rugongo Getika Wacuka wa Kiarie.